Yes, ngatho cia mwanya muno mwiroreri tugucokeria ngatho niwe uthiaga na mbere na kwirorera video citu na nie ngohoyaga na gitio angikorwo urerorera video citu na nduri ra subscribe ngakoya subscribe no hinyo notification bell nigetha tukiupload video gakorwo wa mbere na kwirorera nie Geto Timo Castro na muthenya umwe tugurake na tukire na Prophet Maina wa OTC ntwamwita ringi tukorwo tukiaraniria nake tondu he maundu maingi muno makoretwo magithie na mbere na nie ngwiraga mwiroreri angikorwo nduri urerorera video icio cia hau gabere ngakoya ucoke thutha werorere tondu nituthiaga tukinyitithania ndereti kuringana na haria turakinyitie ihinda riu rigi koguo ngakuhoya ugathi ukaerorera video icio cia na hau thutha nigetha woka haha tugakorwo tugiconnect hamwe reke twambe tumunyite ugeni arafu tuthie na mbere na ndereti ya muthenya wa umuthi. Karibu sana mutungatiri. Asante sana ndio muno na niĩ njuge no ndamunyita ugeni coini ino na njuge ni ndimwendete tondu wa mwathani na nĩ ngenaga nĩ tondu ũrĩa mũtwaranaga nani kuria ngoragwo nĩ muthikagiriria mwananengere support yanyu nene muno ngakigoca Ngai ona riu no njetereire ati mweri kenda wetano nĩ ndirehoka Ngai muno ati nĩ mugoka na nĩ kumwikira wendo munene nigetha mugoka mutuike aira ngĩingĩra office ya bishop kumwe karibu muno mweri kenda wetano na wakorwo gwi Saturday na njuge wewe hau unyendete wewe ndete Reverend riria maundu make maikara wega ni kuri maundu mahataraga andu ni kuri maundu mabataraga mbia koguo undu tu naguo turabatara andu na ni turabatara mbia nigetha igongona ritu tuhote kuritwarithira kwagiriire okorwo ni ta hema no korwo ni turakirenga ngiro uguo temeroka 1.1 bararengire no irarikire 1.4 no turakihoka Ngai agikorwo wewe nayo no wende gutunengera ri although riu heme yo ri iki ni gitarito na indo ciayo na korwo twahota kuriha nyamu no ngene muno wewe hau ngiri imwe yaku kana maku meri ngiri 5 ciaku uria Ngai aguguteithia itikira gu support munabii wanyu tona kuu bara munjira uyu munabii witu taru ngingira no ndaigua atumia makiuga munabii witu Maina OTC tugeithie koguo ni wega tondu na ndetikirire kumutungatagira ona nyuma maundu maria ndagibatara utungata kuma kuri inyu ndungatagirai na ni ndikenaga muno koguo ni tunyitete andu othe ugeni na mungigoka ni ngakena muno kanitha wi ha bypass wi hareka Markis ugithina rwa indu gukinya rwa iturio bypass stage etagwo Samata kana hare roi rwa Nairobi ruhitukiire koguo thaigiri muthenya ucio tugacemani hare ya bypass ya Rwai cero ĩrĩa ihare ya kuma mwena na Rwai hau niho tukacemania ithuothe tume hau na bandi ya borithi twambatite kinya kanitha-ini na mugoka tene na nĩ wega tumenyithie mwĩroreri nĩ Saturday ino ĩngĩroka aya neno ĩngĩ nĩ Saturday ino ĩngĩroka riu tiga ino ya wiki ino muhathani nĩ Saturday Jehova Ngai wako mwathani mwathani nyone thia cia hema ni ndona tarĩ wiki 3 itigarĩte aca nĩ wiki imwe tondu tukiri tariki 28 ni kuga atiriri thiku 2 mweri uyu wa kana uthire riu na hemwe ngĩkomboro tutarĩhĩte riu nona nĩ ũgwati mũnene Ngai hutia andu aya na manyendete na ikorwo hau no wende kundihira yothe ri Ngai no egukurathima na gwike maundu mega. Asante sana. Namba ya thimu ni 0723 006 332 0723 na namba yo netukiraga hau screen-ini nigetha hagakorwo he raithi we ukorwo ukioya namba ya Reverend na Reverend gwiraga niyo yaga thimu uthi uria ati muhuragira ati no nginya umwethe na makinya aca wahura namba yo hau screen-ini niyo yaga na mugakorwo mukiaraniria. Reverend rutire gaine o last week niguo maundu matikaingihite muno pio mwega na ngagucokeria ngatho tondu ona riria wina igo tariu ta igongana tariu ndirona ni ura make sure ati ni ureka show ni undu wa mwiroreri uria akoragwo aturumirire uka make sure ihinda riu ni urakiona ni ndironire andu urakarite muno ukauga ndirakaraga kuona video ine kinya aguyo nyitithanie bururi kurari ni mathiko kana niku ngwicira ni mathiko
ukauga mugunda ucio wa murairora kuri Machakos cio ti wa Akorino ni wa Israeli ucio no Israeli ti wa Akorino ucio no wa kanitha ya mundu niki thutha uyu nyonete Akorino especially atungatiri o mundu na mawoni make ungidironire no ndigogweta marito ukona ni okira ni aria na marakara ni undu wa guthie State House uri andu maramuhanura ungiaka agokira akamwira riu we tiga riu ngona hena kuma Akorino mathie State House kunyitanite muno Ngai ni akumateithia muici agiturayaga ero ni yite agakanari akamenyekana ethaga njira cia gwitetera riu andu acio ni matukite mutikanyitithanie ti Akorino othe na ndiaragia na uru ni ni kwaria ma na ni uigua kinya ngiuga ni ukorwo he undu thuire ni maheni to ni ndihenanagia na ni thuire maheni uri tangenda kuhenia mundu ri tina etiga gutuhenia guko ni kuhonoka ikara wi muhonoku guko ni kugwa ugworo rimwe tumenyage uratuhenia tari muhonoku ukira gutuhenia wi muhonoku no twirage ati ni ati muthiete gututahira mutahite ki thirikari ya Uhuru ri yothe miaka 10 ri neno ri mahotete gutaho eka 6 yari agimanengeretwo eka 100 riu ruhoro cio ti mwega no ni tukurora undu ucio ni twetereire matucokerie riboti matwire taito yandikitwo na matwire atiriri mutungatiri murata wakwa Jesus wina ri na Ngai amurathime ri eri no mbia ri nderiro ni gwakiro kanitha bona ithuĩ tutine hoko tureiro ni gwakiro tugwakiro ko tutikamenyaga mahiga maraimaku miti raimaku kila kitu ithuĩ no kuingira twathi kuingira nona nikigira tumaiki muthamaki one tutiri na wigiririku tondu onake we mwenyewe ni aramenya aya hahena mikora onake we mwene amwe ni amoi hindi ya thirikari ya Uhuru acio me hau mbere no mahuraga Ruto deputy president nio mamuhuraga aya koguo iyo no mikora na ni gucanitie muno ndi ura tugwika tondu irari mugwanja na ni marongereire tumikora tungi tu ni ndiramenya tugwika atia no Ngai ni agutuithira tha tumite ona mahoya tondu ni ndiragĩtongoria arĩa matathire State House ni chairman wao wale matathire State House ni chairman ni ndameria matigathi aya inyue no muthondeke tariki ihinda rĩanyu rĩa muthie riu ciũria icio mũrakĩũria mwĩre president ati hena handu harathii ũru hena handu uramwĩrĩra ku tondu raiga acio wa kũng'orota no metĩkĩre matingĩtĩkĩra ũthiĩ ai wa kũng'orota na kabudari na wa Bible study ukogera ko riu mutungatiri ri thutha wa horo ucio Akorino muri o hamwe kana ni muganakite ni Akorino Kenya twi hamwe no mikore no riu 11 tutari hamwe ai 11 tutiri hamwe na acio maragita andu Akorino othe magaitika State House murio no juria kuria mohagira andu kiria itambaya wakiguritwo ngora gwe 50 aya ciarengago makiohago kwani na Akorino no ni kwani na andu matari Akorino Ngai ndimwire no guo uigwa ari gathe akiuga na nie gathe nyona ari mutari munabii ni kurega ari ga utuhudumira to no na kinyo horo uyu araumenyire kinya ngina ari gathe hau ta tuhuthia muno no ni ndiracokire ndiratwiria na ndirakora nima kuri andu mohago iremba aya ona ngirika mundu kangi getagwo kanywira ni ka njohi na ni kohetwo rege kuria keraga andu ndeigua rugari Ngai batangukiruta ngatimenyerete kuumira moto aria karera ri atiramenya ni Akorino origi no atuma tumenye uraruta niki kiri no rugari na ndimenyerete riu twina thina munene muno koguo rigathi uguo augaga ni horo wa ma na ni ma rigathi ni amenyete ati kwina andu mohiro itambaya ngora ni njui kuria kinya mohagiro
no hatikiri na thina Gĩkũyũ gĩtigũthũka tutige na ndeto icio tũgũtigana nakĩo tondũ nĩ wakĩgweta mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ last week mũndũ gwĩtwo president nĩararĩ na tour ya Murang'a County ndĩronire andũ makiumĩra na njĩra nene mũno andũ aingĩ mũno na aingĩ ao magakiuga o marenda kũrutĩra wĩra na mũndũ gwĩtwo Rigathĩ nake na squad yake magakorwo magĩthikwo na kũrĩa Mombatha na ũkona andũ nĩ maraumĩra hihi siasa rĩu nĩ ciambĩtie kũringana na muonere waku kana no maũndũ andũ maragĩthondekera siasa citarĩ cirambia rĩu rĩ Kenya tũtimenyaga siasa ikĩanjia ithuĩ tũmenyaga nĩ cianjirie tondũ ona twathurana mũcemanio wa mbere wa andũ acio manjagia campaign nona ko tũtimenyaga me siasa-inĩ arĩa matarĩ siasa-inĩ rĩu ithuĩ wa Kenya rĩ ithuĩ tũkoragwo twĩ irimũ nona koguo njuge ona gũkorwo magĩthiĩ ũguo marathiĩ nĩ mathiĩ no wega no nĩ atĩrĩrĩ kũrĩ andũ Ngai ehereirie kibali koguo rĩthiaga kũndũ karumo wathiĩ kũndũ wehera ũgaconorithio na maũndũ tondũ Ngai agĩkweherera nĩ ehera na Ngai ti ta mũndũ atĩ nĩ egũkamwaria nake haha na ona kũringĩrĩria andũ mathiĩ mĩcemanio na mauge ũguo ũrenda rĩ nĩ mekuga nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũraheana no warĩkia gũthiĩ no tũrĩmenyaga tondũ ndũrĩ na kibali mũtungatĩri tũrĩ hau rĩ rĩrĩa twekaga show ya mũico mũthenya ũcio kwarĩ na maandamano na ũgĩkĩhunjia ũhoro wa maandamano na nĩkĩo njĩraga mwĩroreri angĩkorwo nduonete video icio cia hau gabere nĩ wega mũno ũgakorwo ũkĩrorera tondũ tũkaga tũgĩconnectaga maũndũ macio na ũkĩwonia andũ ũkĩmera maandamano macio in fact twaragia ũhoro wa maandamano andũ nĩ manyitirwo andũ nĩ manyitirwo tũgĩkanagia andũ na maandamano macio makĩgagaya mũno na nĩ wamerĩte matigathiĩ na nĩ njũĩ nĩ meroragĩra show ici meroragĩra no nĩ tondũ mbia iria maraheo rĩ no nĩ mbia ndutĩre magongona na njĩre andũ atĩrĩrĩ nĩ wega meyũragia atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga twarĩkia gũthurana mũcemanio wa mbere mathiaga Mombatha ũrĩ weyũria nĩkĩ gĩtũmi aca mũcemanio wa mbere gĩthurano kĩarĩka andũ othe mathiaga Mombatha no mathiĩ Mombatha mũndũ ũrĩa mũrathurire ũrĩa mũraragia nake na ũrĩa ũrarĩ mũhonoku macokaga mena mbũtũ nyingĩ mũno nĩwona tondũ ta rĩu ũngĩkona handũ hothe ũranengerwo mbia kaci na mũndũ ũcio no ahote gũkũnengere na ceki no ahote gũtũma na M-Pesa no atũraga kũnengeraga mbia kaci wĩmenyerere mũno ũndũ ũcio na no kũrĩ mbia mathiaga makamũkĩra na maniagwo kaci na mbia icio ikorwo ciĩndutĩre magongona na nĩkĩo macenjagia we ndũrore kinya atongoria arĩa akũrinũ me ũtongoria-inĩ nĩ maragia ũroigo magĩtetera mũkũrinũ ona rĩu kwĩna mbara ici ciothe marĩ mararia tondũ ũthiaga kwamũkĩra mbia cia kĩgongona gĩa gũgũkiria kĩrĩa ũrona gwĩka campaign icio warĩkia gũthurwo icio ikoragwo cirĩ indo igĩrĩ na nĩkĩo njĩraga ona andũ aya aitũ marutaga mawĩra gũkũ kwa Arabu nĩ wega mũndũ oya mbia icio akamba agacirutĩra igongona ataitumĩrĩte tondũ ona ũrĩ andũ aya Arabu rĩ matirĩhaga mũndũ na M-Pesa makũnengeraga kaci na no kinya athiĩ nacio mũthigiti ambe acirongorerie nĩwona na nĩkĩo wonaga ona andũ aingĩ marutaga wĩra kwa Arabu na nĩ marĩhagwo mbia nyingĩ mũno no mbia icio itimateithagia tondũ nĩ mbia ndutĩra magongona no we ndahotaga kwĩrutĩra igongona ona taithi hika gwakinya nĩ kũruta taithi wonaga tarĩ gũte wĩna 30 ũkona ndute 3,000 ũkona ta ciĩ nyingĩ mũno no nĩ atĩrĩrĩ andũ acio mahũthagĩra mbia nyingĩ mũno na gũthiĩ ngarama nĩgetha mathi mainamĩrĩre kĩgongona nĩgetha makũrĩha ndũkaneteithie tondũ andũ acio mendaga ndũgeteithie tũtũre twĩ ngombo nona na nĩkĩo wonaga andũ aya Arabu mendaga gũkarĩgia na thĩ yothe na nĩkĩo mahikagia kinya atumia 10 na andũ acio reke ngwĩre mangĩingĩria president kana deputy president Kenya andũ nĩguo mangĩmenya ũrĩa njugaga rĩu no mage
kumenya njugaga atia no horo ndo waritie muno kinya twi thirikari-ini ya Uhuru na ni undu urabatara kurorwo na njira nene muno no uguo mathiite maingihite nie ni njui kwi hindi mo tukauga atiriri na ari korwo ni twathikiririe Reverend Maina OTC nona riu wi kuona andu mayura na ni ramenya ha tugiraga nguo ri maihure murango kubwa ri maihure tauni ri tariu tathie tauni ukore hoteli iria ciothe twaingiraga tukaria tukanywa cai wa 50 kana kibau umuthi ugutire magurire kinya ono hindi utagikoragwo tauni nduka iria ciakorwo no hindi tauni akiri ciarafu amaigete mabiacara koguo tuthia tuikatitwo na nikio andu aya gutire bururi matari na nikio rona kinya mundu gito Trump arahitanirie nao na araiga othe no kinya mehere kundu kuriku mehere kundu kou niki giki aronire niki giki ndaragia ya thirikari ya Uhuru na niki giki Trump aronire koguo ni wega ono korwo mutinjitikagia biu andu aria mwe thirikari-ini ri ha no nyende munjitikie tondu bururi witu haria urorete andu acio tondu muthenya umwe ni makoya uyu bururi na makoya bururi ni makoya county imwe kana igiri na no njira ya guthi maingirite baingire tondu andu acio ni makaingiha muno ona matukire makaingiha ni wari uhoro wa iria-ini na ni tuonaga riria andu taringi maretha ite muno mahuthagira kanitha andu magathi makahoerwo ugagituika ucio ni amurwo ucio ni atuika mutongoria hihi no ukoragwo control maundu macio ati no nginya riu mundu ahituka korwo he handu aguthii nigetha magongona macio makorwo makirutwo riu ri thaa ici ri ndo njitikitie ingenda gukuingiria igongona-ini ritari riega ri no nguingirie na ndumenye kana umenyage nguingiritie kana twikuo utaragerie ona no unyingirie tondu ndiragwitikia ndungindwara handu horu cingikirutira igongona na mwito we wamukira mbia icio ri tiari kigongona kiu ni kiaja guthamaka thiini waku nona tondu kiria kirarutagirwo igongona ni indo ici riu ciathie ciatukana na ciakuri na irio guthie kuhe andu ri andu makahana tari aguruki gutire mundu urenda guthikiriria muthamaki gutire mundu urenda guthikiriria ithuothe ni kurwa turarwa no ni igongona riri igongona riri niro riraruta na nikio wonaga andu aya ungithi kugura kindu nduka-ini ciao mathaa maguthi kuhoya makorwo makinyu matioyaga niwona ona ungithi kuria Isiri ugithi kuriha nguo makwiraga tuma na M-Pesa na M-Pesa rero tumeri matire nayo hau niwona matikorwo nayo hau ikorwo kundu kungi watuma tuma na M-Pesa ona watuma agacoka akihura thimu no ngiuga wina kasiri wauga wina kasi ni magiekaga muno tondu matirakienda umenye magongona mao ri amwe ni moyaga no moya ri mathiaga nacio kigongona-ini kiria kiao nona ikamba igathi ikarongorerio koguo kiria uragurite oko ni tuge ni indo cia wholesale uragurite ri riu andu acio mathiaga makaunanga kirathimo kiu giaku na magongona na mbia icio umanengerire nona kuri uguthi wage gutherema nigetha tuture twikombo nigetha tuhoyage uteithio kurio na nikiwonaga kwindi kinyaga ukaigwa ni marahe athini irio koguo ni njira imwe ya guthi mugucitie mukona andu aya niega no ni atiriri ithui ri kigongona kiria tukorwo nakio ithui tutiri kigongona gia guteithania andu bururi wa Kenya ona gukiri andu atongu muno kinya makirite magavana no mundu ucio kuheana ni hinya muno tondu kigongona kiria kiuga mutikana teithania inywe enyewe kwa enyewe nona ukaigwa kinya kuruta milioni yaku kana ngiri cia kuigana kana 50 uteithie mundu urathira ni thina nona no ari gutingindu matangikuhe waingira ku mithigitiri tugagwo na indo nyingi muno nona kunguri no aingirio kigongona-ini kinya na gutugo nona ndiriga ni oru niega no ni atiriri tutirona kinya gwi kundu maranegena uguo makanegena nie ni njui atiriri muthenya umwe thirikari iria iguka na iria igoka no makanjita manjurie tatuhe uhoro uyu watwiraga na hindi uyu gwakorwo gwi kuritu muno ni gwakorwo gwi kuritu na ungirora kundu ta Isiri andu aingiri maruhuraga biacara agikuyu matire kuo niguo ungirora Isiri farafara uria yakitwo wambe umenye kinya hindi ya thirikari ya Uhuru andu acio ni maregire gwakirwo bara
kaba mahakane barade gako koguo yacokire gwako kia hinya nona iciri yaturite marima nigetha thirikari ndikana gutuke maundu maria mekaga nona riu kwina marima ni gwitira ukigera ku na wi mundu munene na nikuona kinya kungi makite manyumba kundu nyumba nene muno nona wakora wi kundu makite magaka kungi ni barabara-ini wakora marathi menya wi mugikuyu magakugurira mbia irio ngendia maita meri kana matatu nigetha wehere tondu kigongona kiu kina hinya wa gukuingata waigua mbia ni no urege ici no waigua ni maita meri ukona kabanjike atia kenjoe tondu andu acio me urumwe muno no ithuĩ ni twagire urumwe andu aria makuagira andu mirigo kuria iciri na ngari ri aingi ao mari agikuyu no umuthi uyu ri wario icio ri nio makuagira andu mirigo na ngari ciao ni anini muno me kuria nona yani ni andu matarenda ciringi yao igithie na nja marenda ikoro era secure hau katura kau nona oguo ri hano Ngai atuigwiriire tha na mwisho andu no makanjira no watwirite ndaigwa wagweta uguo na ni wagweta horo wa mundu gwitwo Gachagua rimwe akoragwo emunabi he rimwe Gachagua aririe horo wa iciri na kiuga he mbia ciingirire bururi-ini na njira ya ngungo na cigia kamoro imwe na kou iciri na akimention na kiuga mbia icio ciari cia kuhio bururi-ini wa nanja na ngwiciria hindi augaga nginya president ahoke anyitwo ndio kana no ririkane kuria mwena wa US hihi niki gutwikaga ati Kenya niyo ihuthikaga ungiona uhoro wa wendia wa dawa cia kulevya ungiona uhoro wa scandal niki guthiagirira gwakorwo Kenya niyo headquarter ni gukorwo Kenya ikoragwo na iheo ciothe iheo ciothe njega na njuru Kenya no kutukoragwo ni kutukoragwo tondu no ona Kenya to gukuya ici aria nene muno ni maritwa special awa nugu asusu uraigwa America kwina wanugu aza uraigwa asusu kana matheri gutiri Kenya ri no gukuya hunjia aria megumo muno na Kenya ri no gukuya andu aria aganu muno Kenya no gukuya andu aria arumani muno na Kenya no gukuya andu aria ega muno koguo Kenya ugo ne gwethiaga njuge maundu mau rigathiaragia ri maundu mau rigathiaragia ni mama na tondu maundu maya araria ri ni ndaritie hindi ya thirikari ya Uhuru na ngitariria maundu macio no tondu andu matietikagia ona fiva Ngai ri hiyo no gutigana naguo riu rigathiithia ndarakiariria horo ucio na maundu mangi rigathiaragia ri rigathi nyona rimwe tari munabi tagatukia Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu ni aragia maundu andu makona tata riguo no niguo nona njoke njuge atiriri na niwega kinya ndihoe mundu gwito deputy president Rigathi wa Gachagua uria twagithurire atanamba guthina kuria arathi na njari ambe aturorere tondu ena ugi ucio twambe tumenye atiriri akuri no mari state house ri kana mathuranire tondu ingi twacemania nao ri ni maramaka tondu maingira kuria ri wa mbere kibandi hari kamacini kamurikaga miena yeri magascan nona na gakarira kamacini kau ni kariraga na kiamuriko muno ungi gakarira wacoka gatumo haria ugathi ukaihuria detail ugathi haria ukaihuria riu ri hau no nyende Rigathi atwiri atiriri no gukorwo ringi ni mathuranire na matiamenyire tondu ringi ni maramaka muno makajua riu ni ndigathurana kamuria niki hi kuria ri we waingiraga na kibandi ukaruta kibandi gikamurikirio macini ukaiweka ba titi katiria burata kwa bero ajeria ni ria ndonirio uguo kaba titi gicoka ngihuririe indo haria ni ndarikia haria kuihuria noguo ndamenyire ni ndathurana riu ri no njire Rigathi wa Gachagua aturorere undu ucio gutigakorwo andu ane mekiri atia mathuranire kumenya no Ngai witu akiri o mwega muthuri ucio etagwo Rigathi ni njui ni mutongoria mukinyaniru na Rigathi ni aragia maundu ringi ona ithui tukona tata riguo no tucoka gukora uhoro ucio ni wama etiguo tariu ona ungirora cira wake uguo rathiri ni akiriria ihinda inene muno nona no gakenera Ngai tondu Ngai ni amuheire kibali ya gwitikirika noguo igwira auga
president no akorwo na hinya muno kweheria meciria-inĩ ma andũ rĩtwa Rigathĩ wa Gachagua na nĩguo ũguo nĩguo kũrĩ na Ngai kibali kĩngĩkorwo kĩ mwena waku rĩ ona andũ mageria gũkũhũra ndũthiraga nona na kibali gĩkĩ rĩ no gĩgatũma cira ũmenyekane ũrĩa gwathire kaba ũingatwo ũthi na Ngai gũkĩra ũingatwo na ndũrĩ na Ngai we no kwehera Rigathĩ weherire thirikari-inĩ na arĩa mwathurirwo hamwe mwethaga thirikari nao we ũkĩingatwo no gĩthinĩkanio no kenera Ngai nĩ tondũ we waingatirwo na Ngai no korwo ndwaingatirwo na Ngai korwo Ngai ndakorwo thĩinĩ waku ũngĩrĩ mũthiru no Ngai agĩka favor ĩyo koguo niĩ ndĩrakenera Ngai tondũ nĩ njũĩ maũndũ nĩ megũthiĩ magĩrĩte na uma no ũrĩmenyekana he andũ mareciria ta rĩngĩ cira ũyũ Gachagua atwarire igoti-inĩ aratwara cira ũyũ igoti-inĩ nĩgetha gũtuĩke nĩ agũcoka thirikari-inĩ acoke gĩtĩ kĩu kĩa deputy president kũringana na ũrĩa ndĩrakĩona mawoni ma andũ mawoni maku nĩ marĩkũ angĩhotana gũtuĩke ehererio na njĩra ĩrĩa witũ rĩ nĩ ũrimũ ũrĩa tũkoragwo naguo tondũ kũrĩ andũ angĩ me thirikari-inĩ na no marathiĩ na mbere na maendeleo o makĩmenyaga handũ hau marĩ tihe o makĩmenyaga ti hega nĩguo rĩu rĩ tarĩu niĩ ndĩ mũtongoria mũtungatĩri rĩ nĩ acirika akwa manyu magathutha ũrĩa ndamera nĩguo no ndingĩmahĩtithia koguo angĩkorwo nĩ twendete Rigathĩ rĩ ithuĩ tithuĩ tũrabatara kũmwĩra ĩka ũũ akarora na gũkũ akakĩ angĩkorwo nĩguo Ngai atuĩte rĩ ithuĩ tũtiagĩrĩirwo kũingĩrĩra no nĩ atĩ ithuĩ twĩna mũtongoria wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua na twĩna mũtongoria wĩtagwo Uhuru Mũigai wa Kenyatta na twĩna mũtongoria wĩtagwo Mheshimiwa Ndindi Nyoro acio nĩ andũ arĩa mangĩthikĩrĩrio Mount Kenya rĩu niĩ hau ha gũcoka kana kwaga gũcoka niĩ ndingĩenda tũkorwo tũkĩaria ndeto icio tondũ angĩkorwo Ngai nĩ atuĩte rĩ Ngai toĩ watuire ũyũ wĩkuo andũ mararĩra na makahinyĩrĩrĩka no Ngai akĩmũtua angĩkorwo Ngai nĩ atuĩte Rigathĩ akamba kwehera acoke andũ ao mateithĩke rĩ kana Rigathĩ nĩ akerwo aingĩre arege rĩ rĩu kũu rĩ nĩwe ũhĩgĩrĩire maũndũ macio rĩu niĩ ũngĩnjũria maũndũ ma kũingĩra na kuuma ngakũrekia ngakũnyitwo ngandũ niĩ ndingĩmenya nona niĩ njagĩrĩirwo ũrĩa arauga rĩ niĩ ndĩmwĩtĩkie nona tondũ nĩwe nyumĩte thutha ũngĩmenyaga atĩrĩrĩ mũthamaki wakwa etagwo president William Ruto nona na nĩwe ngũtĩĩa mũno no niĩ ndangĩndoria kũrĩa we kwenda niĩ ngĩrũmĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua na Uhuru Mũigai wa Kenyatta matwĩra tũgere ĩno kagera matwĩra tũthure ũyũ tũgathura no nake ona Rigathĩ rĩ ona Uhuru nĩoĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ rungu rwa mũthamaki wĩtagwo Ruto nake nĩ former president etiguo koguo no kinya atĩo no nĩ atĩ wĩta Mũgĩkũyũ gũtirĩ rũrĩrĩ rũtarĩ mũtongoria wao ona sababu nĩ marĩ mũtongoria wao ũrĩa matũmaga na mauga mũthiĩ mũhũre harĩa atũmanaga obici nona na ithuĩ rĩ twagĩrĩirwo gũthikĩrĩria atongoria aitũ Baruya mena Mũdavadi haya acio angĩ na mena Sifuna mena mũndũ Waitangura Ajaruo mena aretwo Oburu Oyo wa power. Tunataka power. Power hatuna. Nataka power sisi. Rĩu ucio kwenda mbere athiĩ rĩrĩ. Kwa Jerry Wosoro auji. Okorwo no power leta. Kama unataka power, power tunaipatia huko kwa Jerry Wauji. Jerry Wauji. Ukienda huko Oburu power utapata. Hata vile unaona tuko na nguvu hivi. Tunatoa power hapo ni Jerry Wauji. Kwa hivyo usiende kutafuta power kwa watu. Enda kwa Jerry hapa 44. Ukitaka nikupatie namba nitakupatia. Uende hapo. Ucio nĩ mũtongoria wa Jaluo. No rĩu rĩ no mekũgĩa na ũngĩ tondũ ũcio thĩ mũno. Ũcio rĩ ũcio ndaramenya na kũrĩa nĩ mũkũrũ wa Raila. Rĩu ontiga gũkora rĩu ũcio kinya meciria make nĩ makũrũ kũmũkĩra. Ũcio meciria make nĩ makũrũ kũmũkĩra ndarĩ kũrĩa araroria andũ na nĩ orĩte na ngwĩre nona mũthenya ũmwe wa mĩthenya tamenya ũhoro wa Raila nĩ ũkaririkano.
nona kinya gikuo giake kuri andu makeyumiria maige ni tukwenda kumenya kira kioragire Raila nona tutikwaria icio no muthenya umwe no mukanjira no ni no njire arata itu Jaruo ajaru ndimere atiriri matikathikiririe mundu ucio huyu anaitwa Oburu huyu wa power muachane naye kabisa kwa sababu huyo Oburu amewapoteza na mimi naongea kama nabii na hakuna kitu mnaweza pata mkiwa huko anawapeleka lakini najua nyinyi ni watu wako na nguvu watu wako wanakuanga umoja muko kitu kimoja na mimi najua mkikaribia Wakikuyu tuwe kitu kimoja najua siku moja watakuja kukalia kiti ya president ama deputy president kwa sababu Wajaruo na Wakikuyu ni kitu kimoja lakini watu hawajui lakini katika anga ya kiroho tunakuwa kitu kimoja na wasapoti Wakikuyu na siku moja Wakikuyu atasema acheni hata Wajaruo waongoze lakini pale hata mkiingia mtaenda kufinyiliwa na vile mnasikia huyu Sifuna na Babu Owino wanaongea fuateni hao watu kwa sababu kuna kitu wanasema wale wengine wanawapoteza tu msipite hiyo njia mimi sio Mjaluo lakini na mimi ni nabii wa Mungu msipite hiyo njia na mtapotea na mtakuja kusema kama tungejua hatukifuata ile njia na mimi nimeongea kama nabii fuateni huyu Sifuna na Babu Owino turi hau ugo wa gwita Mugikuyu ri no ndirikane hindi ria mundu gwitwo President Uhuru riria ekaga campaign ni ugite 10 yangu 10 ya Ruto na riria gwatuikire president ni era andu ati haha ni erona ni tukura agiuka akira Mugikuyu mutigathure mundu uyu na nowe atwirite yangu 10 na yake 10 Mugikuyu ni onire taringi atuike mwihokeku na ciugo iria ciakiaritio hihi taringi wihokeku wa Mugikuyu niguo tutonyetie thina uyu riu turona twinaguo wa mbere indi kuria nabii matithikagiririo ona maundu maria Uhuru aririe ni kwa ihinda riu ri ndangiathikiririo no riu ihinda riri tuga ni tukumuthikiriria tondu bururi ni urite na Uhuru angitweherera ona uria turenda gwika tutingihota Rigathi angitweherera uria turenda tutingihota na ikio nie ndirahoya ciama icio cieri na kiama Thakarwa na aria angi cinyitithani ituge kindu kimwe na mage bara marie maiguane tondu maga kuiguana ni gukorwo gwi kuritu muno na tugukora ninge twacoka irimaini na kiama kia Jubilee haria kiri ndone njuri mututhikagiririe tigai gukorwo mwitoro ni mwetereiro muno no kuri ngire murarigo inyuiri mugwika atia na nanja andu ni kuri ora riu makiguaga kana ora magithikagiriria ground ithio tuguthie kuga atia andu aingi mamwetereire muno no kiro mwikite ri muhana tatawa wakanite ngirofu iraruto theri no ni ngunike na gitambaya nona kuga gukuniko ni kuga atiriri thiini wa kiama kiu ri kwina mbara aroho Ngai ndahenanagia na kwina Ngai akindeithia kwina kiirano gikuo o Jubilee hau iritio yagiro gukorwo iri no ni kuri andu mageragia ndutago Ngai kwina andu mageragia kunanga kioneki kiu kia Jubilee marigia nakio ona thiini wa kiamuro kiu kia Jubilee ni kiuragia Uhuru akehera atia na ria Uhuru akehera kiama-ini kiu kiama kiu no guthira gigathira ni gatukaga na githire koguo ni wega andu a Jubilee Ngai amuteithie mumenye njira iria mukugera na uria mukwambiriria ni tondu Ngai no ekumuteithia na mwanjie na mahoya amen mutungatiri ntwiraga miroreri taringi mundu angikorwo ena undu wothe angenda gutwira agakorwo agitiga hau comment section tugakorwo tugicokia ona angikorwo ni kiuria he mundu utumite keroto ararotire hana nikio ndirenda tuthome na arakuria nigetha ukorwo ukimwira kurathi atia akauga atiriri I had a dream last week and I saw William Ruto drowned in the ocean. William Ruto athereire mai-ini. The water was clean such that I could see everything.
ati mai macio marĩ matheru piũ nginya nĩ arona nginya kũrĩa thĩinĩ wega. He lost his breath and began going down to the sea bed with a shocking speed. Akĩambĩrĩria rĩu gũsink. Ũhoro ũcio rĩ no ta ũrĩkĩtie rĩ wa mbere rĩ hĩndĩ ciothe kuona wĩ maĩ-inĩ rĩ kana mũndũ e maĩ-inĩ rĩ mau nĩ magerio marĩa makoragĩrĩra mũndũ. Koguo either maĩ mau nĩ matheru kana mena gĩko na nĩ wonekana wĩ maĩ-inĩ mau nĩ magerio marĩa macokaga magagũkora. Kuo nĩ kuga atĩrĩrĩ kwĩna magerio mekũmũkora maritũ mũno. Koguo ndonanĩte na maũndũ nĩ ekwonana namo mekũmũritũhĩra. Rĩrĩa andũ handũ gakinya magakorwo mathiĩ kwaria mararia matũhũ. Nĩronire mũthamaki agĩthiĩ kũhingũra thoko ĩretwo Kasongo nĩwe mwenyewe araugire Ngai agĩkũrera nĩ kanua karaterethire nĩguo karateretha nĩkĩ nĩ kwaria rĩu nĩgũkorwo onake arĩa kũrĩa arathikĩrĩria ngiraũndi arariganĩrwo nĩwe eragwo rĩu nake aragwetire tarĩ mũndũ ũngĩ wĩkaga tarĩ ũretwo rĩtwa rĩu Ngai akĩmũiguĩra tha mũririkane ta mũthamaki witũ na Ngai tu akĩmwehereria gĩconoko o gĩothe tondũ Ngai nowe ũngĩmũhotanĩra. Kĩroto gĩkĩ kĩrarĩkĩrĩria atĩrĩrĩ kũringana na muoni wa kĩroto gĩkĩ atĩ one guy wearing a white apron dived and moved quite fast before he went down to a cliff. Fortunately, the guy got to him and began pulling him out. Ate mundu wikirite apron niwe uramũhonokirie agĩtherera maĩ-inĩ. Hihi ũhonokio wa mũtongoria witũ ũrauma kana bũrũri witũ. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ tigana kĩroto tondũ kĩroto kĩu ũguo ndakwĩra nĩ gĩkĩ nĩ kĩmwe nĩ kuga andũ arĩa mangĩhonokia ũthamaki wake rĩ ona ndamoĩ na mekũraihu mũno nake no arĩa mamũrigicĩirie rĩ nĩ amwe a kũmũikia maĩ-inĩ kana ũru-inĩ ũcio kana magerio-inĩ kana maũndũ marĩa areka akarumithanio namo rĩ nĩ kũrĩ andũ maikaraga thĩ makamũbangĩra twĩke ũũ no rĩ magĩbanga ũndũ ũcio nĩ makoragwo makĩmenya athiĩ kũhũrwo nĩ raiya nona. Koguo nĩ methaga kaũndũ kahana ma na nĩ kama nĩ ma na mwana nĩ mũrona nĩ ma na nĩ kega no nĩ makoragwo makĩmenya gaka nĩ gũthiĩ kũhũrwo nako nona. Koguo rĩ ũyũ wĩ ndabũroni nĩ mũndũ ũroguo nĩ mũndũ ũtoĩkaine tondũ tinona thuti. Mũndũ ũyũ ũtoĩkaine rĩ ena hinya na ũhoti wa kũmũtara either kĩũngai kana kũmũtara ona njĩra o yothe na bũrũri ũhone na agĩe na thayũ tondũ ngoro yake no yage thayũ ihinda inene mũno na mũthamaki akwaga thayũ ũthamaki-inĩ nehera ndagakorwo na thayũ tondũ mbara ya Ngai ĩgũtwara nake kinya ndagĩka ya mũthia. Nde handũ Ngai aramũtigithĩria nĩ kũmũtindĩka mũno. Ndakwĩra ona angĩcoka ũthamaki-inĩ ndakwĩra ndangĩrĩkia tondũ mbara nĩ nene mũno ya Ngai na nĩkĩo njuga andũ acio makorwo mamũrigicĩirie hau rĩ atungatĩri rĩ tondũ nĩ moĩ ũrĩa gũthiaga na nĩ andũ mateithagio nĩ Ngai rĩ magĩrĩirwo kũmwĩra ona tũkĩraga acirika haha wagera njĩra ĩno nĩ ũgũthira njĩra ĩno ti njega ĩtiguo ona rutwo akĩrĩ Mũkenya nĩ agĩrĩirwo onake athĩnjĩri Ngai ũcio mamũtare mamuonie njĩra nona tondũ haha noguo aigua ndakwĩra haha 2027 nĩ gũgakorwo na mbara nene mũno no ndĩkaba makaga kũiya gĩthurano tondũ mbara ĩrĩa ĩgakorwo kuo ndĩrĩ yonekana magoka gũteithũrano kinya nĩ mabũrũri ma nja na nĩ gũgakorwo gwĩ kũritũ mũno na gũkorwo na ũitĩki wa thakame mũno na angĩiya kura acoke ndakarĩkia angĩthurwo nĩ andũ gũtakĩrĩ mũndũ ũthuragwo nĩ nyamũ aca rĩu icio ataiyĩte rĩu gũkorwo nĩ andũ mamũcokia rĩu rĩ ũthamaki o wothe wĩ mwega na wĩ mũũru rĩ nĩ Ngai ũheanaga mũthamaki ona kĩmũratheka namenya mũndũ no age gũthurwo aiye kura ũguo wauga no mũndũ no agĩthurwo ona ũrĩa ũraiya rĩ aiyaga tondũ Ngai ũguo nĩguo ekwendaga
tũngĩhũthĩra hinya waku wonania we wĩna hinya rĩ na we nĩ ũraiguo rĩ na no ũhote ona hatarĩ kĩna rĩ Ngai nĩ arĩ ndungata ciake cia gwĩka ũru nacio maigĩtwo nĩgetha mathiage kũhingia maandĩko ũrĩa marauga atĩ Ngai nĩ arĩ ndungata cia gwĩka ũru ona thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia nĩ riugaga kũrĩ andũ mathĩrĩirio gĩkuũ nĩwona kũrĩ andũ mathĩrĩirio kũragwo nĩ njohi kũrĩ andũ mathĩrĩirio rũhiũ rwa njora kũrĩ mathĩrĩirio ng'aragu koguo rĩ ng'aragu mũndũ ũrarinwo nĩ ng'aragu rĩ no kinya Ngai arehe mũthamaki ũkũhinyĩrĩria andũ kũgĩe ng'aragu nĩgetha ũrathiĩ ũhinge mũndũ wathĩrĩirio rũhiũ rwa njora rĩ no kinya kũgĩe na andũ mekũhũthĩra rũhiũ rwa njora runinane nĩwona ta maandamano maya kĩrĩa goons ũrĩa wonaga magathiĩ kũndũ nĩwona magathiĩ kũhũra kinya kanitha nĩwona ũrathiĩ ũkĩrĩ ho koguo na mũthamaki mwega na mũũru rĩ aheanagwo nĩ Ngai no ithuĩ tũngĩenda mũthamaki ũrĩa wĩkuo agĩre nendeke rĩ twĩ ta atungatĩri rĩ no tũhote no rĩu rĩ ũthamaki atungatĩri nĩ magayanirie ũthamaki o mũndũ rĩ arorete na njĩra yake tũtikoragwo kĩndũ kĩmwe haya mũtungatĩri kĩrĩa gĩatũmĩte ta rĩngĩ Gen Z maumĩre bara rita rĩa mbere nĩ gũkorwo thirikari ĩno nĩ monete nĩ ĩramahinyĩrĩria na thirikari ĩno ndĩramarutĩra wĩra no recently nĩ tuonete president na thirikari yake magithiũrũrũka mũno project ingĩ project nĩ ciambĩtie ciĩ gatagatĩ ingĩ nĩ araruta wĩra mũno hihi na ithuĩ ta Kenya kĩrĩa twendaga nĩ kũrutĩrwo wĩra nĩkĩ kĩratũma ta rĩngĩ president ici nĩ araruta wĩra no andũ still ukona andũ makauga ni haki yetu tufanyie kazi no one time angĩ nĩ maragĩcokia ngatho na maka embrace ũhoro ũcio no angĩ bado no mararegana na ũhoro ũcio na nĩ mararutirwo wĩra niĩ ndĩ ta mũndũ mũgĩ rĩ to nĩ thiangĩte ũguo rĩ niĩ nĩ ndĩrona gwĩ kũndũ arutĩte wĩra biũ matarĩ kũigĩrĩra no kibali Ngai agĩkwehereria kibali ona ũgĩka wega wonekanaga toreka ũru ti kuga atĩ ona mathĩna maya mekuo matirĩ makorwo na thirikari ingĩ kaĩ Uhuru augĩrĩirio nĩkĩ nĩ mathĩna ta marĩa mekuo rĩu ona hĩndĩ ya Kibaki kwarĩ ona mathĩna hĩndĩ ya Moi gũtiarĩ barabara na nĩkĩo kinya Moi ataririkanaga tondũ gũtirĩ wega ona ũmwekire atigire bara ihana kĩrĩ marima mathungu rĩu kĩrĩa tũngĩririkana Moi nakĩo nĩ iria rĩa Nyayo nĩ rĩega nĩ wakuaga ngima kabu tondũ nĩ ũramenya nĩ mũrĩheo irio karĩa narĩo nĩwona koguo rĩ niĩ njuge atĩ mũthamaki ti kuga atĩ ndarutĩte wĩra nĩ arutĩte ona okorwo ndarĩkĩtie no arutĩ no Ngai angĩkwehereria kibali Ngai nĩ aheaga kinya thũ ciaku kibali igetĩkĩrĩka nĩgetha igũthirĩkagie nĩgetha ikũherithie nĩgetha irĩhĩrie Ngai kinya andũ mamenye nĩ mawe ndũrĩ na kibali kaĩ tũtonete ndateithĩtie thĩga ndanamũteithirie na mũndũ ũrarĩho na akĩmũhũrĩra rũhĩrĩ angĩrwe no auge ndarutaga wĩra o mũthamaki ũyũ Gĩthure Kindiki na president Ruto rĩ agĩthĩ matiraheanire mirioni 1 kwa Bishop Stanley akuĩte ithuĩ tũtingĩronire mbia icio ĩtowekete ũndũ kũrĩ o kũndũ ekĩte maũndũ ta ũngĩrora ta ona Kimani wa Icũng'wa rĩ kũrĩ ona maũndũ ekĩte kũrĩa Gĩkũyũ kĩndũ kĩronekana ũngĩrora Ndĩndĩ Nyoro kwĩ maũndũ ekĩte maũndũ maronekana ũngĩrora Mheshimiwa Gavana Kimani wa Matangi kwĩ maũndũ areka ũngĩrora Kang'ata kwĩ maũndũ ekĩte Mwarimũ Kahiga kwĩ maũndũ ekĩte Gavana wa Nyĩrĩ kwĩna maũndũ mekĩte no Ngai angĩeheria kibali rĩ ona gavana athi hau mũcemanio ũcio wa president rĩ marĩkia kwehera rĩ agĩkorwo president ndena kibali rĩ no kinya arĩhũrwo nĩ andũ no kinya arĩmenwo nĩ andũ haya mũndũ ũgwĩtwo nĩ wagweta hau ndaririkana he atongoria arĩa tũkĩrĩ nao Mount Kenya mũndũ wa mbere mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria ũkoraga rĩrĩa tarĩngĩ celebs kana ona nginya akorwo ndamuonete hĩndĩ ya mahoya akoragwo we handũ hothe either nĩ gĩkeno either nĩ kĩrĩro nĩ akoragwo hau agĩsupport andũ na tarĩngĩ mũndũ ona ti wa rũrĩrĩ rwitũ ũgwĩtwo Dennis Itumbi nĩ tuonire anyitire kairĩtu gagwĩtwo Shiro ka Mũrang'a na tha ici Shiro is a very big brand akanyitĩrĩra Gĩkũyũ akanyitĩrĩra nginya mathiko ma Archbishop nĩ ndĩramuonire nĩkĩ gĩtũmaga atongoria angĩ tarĩngĩ ithuĩ twamũthurire inyuĩ mwe atongoria aitũ no mũgakorwo nĩ mũratũtiganĩria ũgakorwo nĩ mũndũ ũmwe kana erĩ maroneka rĩrĩa mwĩna thĩna mũramabatara rĩu nĩ ũhoro ũcio wa kĩrĩa rĩ wa mũndũ ta Mheshimiwa Dennis Itumbi rĩ niĩ njuge nĩ ekire wega mũno no ũkorwo we wanona ũru
no ithuĩ ũrĩa tũronire rĩ ithuĩ akũrĩ no tũtingĩronire mirioni tũragaga ngiri 40 ona ngiri ngurubu ya hingũrĩtwo endagwo ngiri 20 akũrĩ no Kenya ng'ima makĩremwo nĩ gũcanga ngiri 20 akũrĩ no Kenya ng'ima Kenya ng'ima Archbishop Stanley nĩ agerera ruo rũnene mũno na umenye gũtirĩ andũ marathiaga nĩ anini mũno marathiaga kũmũrora na ona hĩndĩ endaga kũrengwo kũgũrũ rĩ akiuga yoko nĩ kũrengwo kũgũrũ rĩ areko gũtiganwo nakuo akue mũgima no ndekũrengwo kũgũrũ gwĩtuĩka nĩ kũrĩ cindano egũthecwo ya ngiri 40 mbia icio nĩ twarutire twĩna mũndũ gwĩtwo mũtungatĩri Senior Amos tukineana ngiri 40 nĩgetha ndakarengwo kũgũrũ rĩu kumagia hau rĩ to nĩ akoretwo agĩĩtwo nĩ kũgũrũ ihinda inene rĩ no aratũraga athondekagwo na mũrimũ ndũramenyekaga nĩkĩ na kũgũrũ kũimba rĩu haha woka na maũndũ ma kũgũrũ rĩ no gwatuĩkire ena cancer na no athondeketwo mĩaka ĩyo na andũ aya mandagĩtarĩ maya no mathũkagĩria kinya thirikari rĩngĩrĩtwa tondũ rĩrĩ we wĩ ndagĩtarĩ kaĩ mũrathimaga kũ ithimi ici ciothe na mbica ici ciothe rĩ mũtirĩ mwamenya mũndũ ũcio na cancer rĩrĩa arakũra amenyekanire na cancer rĩ akĩrĩ ũguo arakuire nona tondũ atũrĩte ahetwo ndawa ena cancer no tigwa arathondekwo nona koguo njuge rĩ Mheshimiwa Dennis nĩ arekire wega na njuge ũguo ta mũndũ gwĩtwo Moses Kuria rĩ no konda nagĩũka gũkũ kwa Archbishop Stanley rĩ nĩ njuge Moses Kuria no korwo niĩ ndarĩ ya kĩndũ niĩ ndarĩ ya kĩndũ mũgwĩte igongona na rĩu anyitagĩrĩra niĩ tuonana nĩ anjĩraga nĩ egũka akanjĩra rĩu nĩwe tũranyitĩrĩra mũrata wakwa na twendanĩte mũno na ndingĩrakara atĩ nĩ tondũ niĩ ndarĩ oka kana kĩ tondũ ihinda no rĩrĩ ikinya no njuge atĩrĩrĩ kwaria ma Moses Kuria one term kana two term kana kũrĩa arĩ rĩ Moses Kuria nĩ anyitĩrĩire andũ biũ ona anyitagĩrĩrwo na andũ angĩ atoĩ nona aigua kaũndũ ka mũini aigua handũ hena thĩna aigua ta rĩu ithe ati mũndũ areria nĩ kũmũteithia kũrĩa mathiko marĩa tũrarĩ na gũkũ kĩrĩa anga 1.2 ya nona yani Kuria rĩ nĩ arĩ ngoro ya uteithania ona ũngĩkorwo wĩgĩtonga no ũkorwo wĩ millionaire atĩa na ndũrĩ ngoro ya gũteithania wĩra ũcio wothe no tũhũ koguo kwĩna andũ ona atongu gũkĩra Kuria no matirĩ ngoro yohea rĩu Kuria ona kĩrĩa nakĩo kĩnini rĩ aigua mũndũ ena ũndũ nĩ ekaga atĩa na Kuria wega wake ndahũthagia kana wĩna rĩtwa kana ndũrĩ rĩtwa tiga niĩ ahũthagia hatirĩ ũngĩ no niĩ Moses Kuria hatirĩ ũngĩ no niĩ na niĩ tuonana twaragia wega biũ na tũtirĩ para no nĩ ngenaga nĩ tondũ ũguo ekaga na nĩ njũĩ mũthenya ũmwe no ũrĩa ona hĩndĩ anjĩrĩte nĩ aroka gũthoma OTC acokeire njĩra na akĩnjikĩria gabica harĩa magarũrũkĩra aririkana gwĩ kũndũ matũmĩtwo nĩ mũnene na nĩma nĩwe nĩ anjĩrĩte nĩ egũka na ngĩona nĩma nĩ okĩte tũthome nake OTC akĩhũrĩrwo thimũ rĩ nĩguo acokaga kũririkana na njũĩ mũthenya no ũrĩ ikinya no kĩathome na niĩ ndingĩaga gũthoma na mũndũ atĩ tondũ nĩ ũrerwo atĩ one term kana wa two term gwakwa ti kĩama gĩa siasa ĩrĩa nĩ kanitha ya Ngai koguo niĩ njĩkaga ũrĩa Ngai arandeithia koguo njuge Kuria nĩ mũndũ mwega na nĩ ekĩte maũndũ mega na ona Kuria niĩ ona ngĩũka rũgame Nairobi no ndũgagĩũke Nairobi twĩna Mheshimiwa Mheshimiwa ũcio tũtingĩrekia Mheshimiwa acio nĩ mũndũ mwega ndarĩ manegere ndarĩ mũndũ ũthikagĩrĩria na rĩrĩa ona atarĩ hakuhĩ andũ ake nĩ mathikagĩrĩria mũndũ na magakinya riboti koguo Moses Kuria niĩ no ngũthure nĩ ngwendete no ndũgoke Nairobi starehe une kwa Mheshimiwa no nĩ tũkwendete mũno na igongona nĩ tarĩki 9 na Moses Kuria na gwĩta Mheshimiwa mũndũ ũcio rĩrĩ mwendete mũno nĩ njamba mũndũ ũcio nĩ njamba na nĩ njũĩ ona tũgĩkinya na harĩa 2027 rĩ twahota gũgakorwo hamwe na Kuria
ai kuria ti mundu urekagia andu riu ni haria arahanire toka na guku arakora kuria ndirathiri gwakanite aigare Kenya benjoke kuria no ni njui kuria no magoka mena Sabina no magoka au handu hagidionire he horu muno ri twagirwo kurora maundu mothe ri tugie na wendo wendane to ni ukuona ko ni ta guku Kiamburi urarehiro mundu ungi ona ndira mumenya ritwa ni rora no ndaigwa ngendagia migunda etago John Mwaura ni John Mwaura wa Vinsco no ni migunda ona kaba rigathe angiramurehire Nairobi kana kundu kungi no riu haramurehire ri he gavana Kimani wa Matangiri Kimani wa Matangi ni njamba kweheria mundu ucio ni wira no tongwerire president ati kweheria andu aya meciria mari gathi ni uritu muno uguo noguo andu a Kiambu kweheria riciria ria Kimani wa Matangi meciria-ini ma raia ni undu wina hinya muno Kimani ni arutite wira na ithu tutirenda andu mararuta wira na ithi uyu ndarakiruta wira kayu wa migunda aroka kugurira andu ndege ni ndege aroka kugura koguo hau ni magirirwo marore mundu wito Kimani wa Matangi ni mundu mutiku na ni mundu uthikagiriria andu ona okorwo nie ndiramuona na tutire twaria mundu ucio kwaria mari arutaga wira ngona na riu Kimani ona kurehe mundu kuria ri Kimani arakihurwo ni mwena opposition na akahurwo ni mwena wa thirikari mwana uyu ekurira na kuna ndakenire ni MC ya Kiambu ona mero mamweherie tondu aturaga ethagiro macira maraiga ithuĩ Kimani ni witu nona na ni njuge Kimani wa Matangi gavana muthuri ucio reke ngwire mwamurekia ni mukona mundu na mugekiriro hau ni ndi mukamenya atiriri kiria giatumaga Kimani ameno kiria giatumaga ature okagirirwo mungikarekia muthuri ucio ni mukamenya no ri ogoka no ni ngumwira cokia muthuri ucio rita ringi na video-ini ino ri twi gatagati-ini ga tamu wengiri ndina mandu a Kiambu ni makanjikiria video ino ni maundu maria magakorwo monete Kiambu kuhitukira muthuri ucio koguo tigai kuria rigathi rekire wega ni guturehere women rep kuria Nairobi kuria etago Millicent Omanga ndugu ucio ndi sawa kiu ni kimonda kiu ni kimonda ucio ndari itheru ucio ni mundu ona wendetwo ni andu ona ndana mwita maundu makwa na ni kana kahana ta korire we na namba yake ri unengere namba iyo undumire namba iyo nigetha ndimwitire igongona ni murata wakwa muno Millicent Omanga riu imenire bunde kuhituka athio dongi ucio riu ihinda riri ni riake riu hau ni hakorwo wethetwo hehega ndikiri na uru riu aya tukirikiriria ni ronire mundu wa gutumira namba ya Mike Sonko aya dia gutumira namba ya Mike Sonko ndumeire nigugutumira gwiciria ndi nayo ni mwaragia kana na tutiaragia no namba ndirethire yacenjirie tene na mbere wina yo ri ari seneta hindi iyo iyo neheria iyo ti othiroke ndumia no ngiturenda gwita Moses Kuria ni tukumutumira Moses Kuria ona no muhurire thimu ucio ndari thina no ngitureta igongona wa Matangi ni mwitite gavana ni ndirakianirira marakiigua riu na mundu tungienda okeri Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta former president we hari uri wakinyirwo ni video ino ndakwihoya tu na gitio nyihite muno weta mutongoria wa ruriri rwa Gikuyu mundu uthikagiriria Ngai mundu wendete uhoro wa Ngai no turonire kiuga atungatiriri tariri tumenye tutikaheneke munene witu ni tukuigwa no ni ndakwihoya muno na gitio kinene Uhuru Muigai wa Kenyatta ni utumanite maita meri we president no kaiga the State House no rire watumire murata waku gwitwo Kimani wakure Gatundu riria wendaga njuke ni gukorwo na ingirire State House we ni wa mutumite nayo State House
nĩ njĩtĩte maita merĩ no arĩa matũmirwo rĩ to mĩkora ĩno ĩratongoria yaugire ngoragwo Meru na nyonekana itiraigua wega mũtwe na no ngwĩre kinya ũrĩa wandĩkire message watũmanĩrwo ũthiĩ State House ũgĩtuĩka makiuga nĩ ngũrũkaga ona nĩ ũrekagia rĩu rĩ kinya arĩa matũmĩirwo message rĩ ya State House rĩ kuma State House rĩ no niĩ ndonire message na ngĩona nũ ũtũmĩte na harĩa manyoneirie rĩ ta imagine ũtũmĩtwo ũmũthĩ ũgoka kũnyonia message thutha wa mĩeri 3 mũndũ ũcio na mũkoragwo na mũndũ ũcio mũrarĩa gũkũ na mũkanyua ndangĩkwĩra no nĩ njũkũrĩa andũ mahingagĩrĩria cioneki no nĩ ngwĩhoya onokorwo andũ acio nĩ maugire ũrĩa maugire niĩ no ngwĩhoye Uhuru Muigai wa Kenyatta ũgoka igongona rĩrĩ rĩakwa mũno gũtuĩka bishop tondũ niĩ ũngĩkinya kĩgongona-inĩ kĩu ngoro yakwa no igue wega mũno nĩ ndakwĩhoya ona mũndũ wĩtwo Matiang'i Jeremiah Kioni acio othe ona ũngĩhota kũnjũkĩra na ageni angĩ ngũgĩkena na njigue wega na woka ũkareke twehanĩrĩre harĩ kaũndũ ngakwĩra itarĩ ndaria social media tondũ kau nĩ gaku tondũ na rĩrĩa ndathire kũrĩa Mũthaiga njĩtĩtwo nĩ maitũ itũ ngena na Ngai amũtũrie kau nĩ ndagire kũmwĩra no he maũndũ marĩa ndekire atĩa ndamwĩrire koguo ndakwĩhoya nyihĩte president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta mũtongoria wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ndakũnyita ũgeni mweri 9 wetano na gwakorwo gwĩ Saturday ingĩgakũona nĩ ngaigua ngoro wega mũno kĩũria kĩa mũico tondũ mwerekeri wakwa aranjĩra mathaa nĩ mathira kĩũria gĩkĩ kĩa mũico gũkũria atĩrĩrĩ nĩ weta mũndũ gwĩtwo president wanaheana maũrathi na ũkĩheana nginya maũrathi maingĩ mũno ma mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka rĩrĩa twahingũraga kanitha agĩgĩũka hihi president angĩtua gũka rĩu ihinda rĩrĩ tondũ nĩ ũheanaga ũrathi wake na nĩonaga rĩ oke kanitha-inĩ rĩ ũkaigua atĩa oke rĩu president William Ruto atarakĩigua Gĩkũyũ akĩrĩra andũ maiguaga Gĩkũyũ na obviously nĩ iguaga nginya akĩaria Gĩkũyũ igũrũ rĩu rĩ wa mbere rĩ ndiĩ ndĩramwĩta na tikumwĩta itangĩmwĩta no tondũ nĩ aranyitanĩire na mĩkora ya kũrigũ arĩa matũhinyĩrĩirie biũ na arĩa maracambithia rĩtwa rĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta atĩ ndarĩ ũndũ amekĩire na Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe watũma akũrinũ mamenyekane bũrũri wa Kenya nona rĩu no mambire mahere na moke ndĩmahoere mahonoke akũrinũ acio moka ndamahoera kũu kũngĩ nĩ tũkaria no njuge atĩrĩrĩ onake ndingĩthũra kũmwĩta no tondũ kwa ihinda rĩrĩ nĩ ngũmwĩra harĩa ndĩmwĩtĩra Ngai nĩ njũĩ no ekwaria tondũ wa mbere mũthamaki nĩ mũthamaki agĩrĩirwo aheo gĩtĩ aheo gĩtĩo nona ta rĩu angĩkĩnyumĩrĩra rĩ no mũikate ndũngĩmũikata no ndimwĩtĩte no angĩnyumĩrĩra rĩ ndũngĩmũikata tondũ nĩwe president wake no tũrĩgĩa na ihinda niĩ nyendaga nyambe ngĩe na ihinda nyonero kanya tu akũmwĩra harĩa bũrũri worĩire na maũndũ marĩa ekire marĩa Ngai augĩte ndakaneke deputy president nona na tondũ nĩ amekire rĩ maũndũ maya amenye ũrĩa gũthaithanga tondũ maũndũ maya mekũmũtindĩka matindĩke kinya family maritũ mũno okay heana namba rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria igongona reke niĩ ndĩmũririkanie tarĩki 9 mweri wa 5 Saturday ĩno ĩroka rĩu tiga ĩno ya wiki ĩno Saturday ĩngĩ ĩroka gwakorwo na igongona inene mũno kũrĩa kanitha-inĩ wa Born Again kũrĩa mwena wa Rwai na tũgakorwo bishop agakorwo akĩamũrwo prophet agakorwo akĩamũrwo ta bishop rita rĩa mbere wabici ya bishop angĩkorwo nĩ ũkenda kũmũgeithia ihinda rĩu ũgagĩũka tũkorwo tũkĩnyitanĩra tũgakorwo twĩ live gũkũ mĩtambo ĩno yothe ũrakĩona tũgakorwo tũgĩkũngũĩra mũthenya ũcio tondũ bishop nĩ atũrathimaga mũno na nĩ tũkoragwo tũkĩmũhoera mũno na tũkamũhoera Ngai akorwo akĩmũtwara gĩkĩro kĩu na kĩngĩ na kĩngĩ na inyuĩ mũmũthikagĩrĩria rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũmũsupport namba yake ĩ hau screen-inĩ twere ciugo cia mũico tũkĩrĩkĩrĩria tũtanĩga ciugo cia mũico na no iciri ũrĩa etagwo atĩa ũyũ warĩ mũnene wa igoti ũrĩa weherire etagwo atĩa Maraga Maraga nake nĩ arũgama president Chief Justice aya dionete kau Justice nĩ arũgama anasimama kiti ya president na unajua
shida ni yapatikanangi. Kumuona sijui namponaga wapi. Lakini kuna siku tulipatana na yeye hapa Keno. Hata nilikuwa nataka kuomba microphone niongee. Lakini nikakuta nikumalizia wanamalizia. Hata yeye. Mheshimiwa, ningependa tu kuja hiyo ordination. Hapa bypass ya Ruai. Kuja. Kuja ordination. Nikiingia ofisi ya bishop. Nitashukuru nikuona. Kabisa. Kwa sababu hata wewe ni kiongozi. Na sisi tumewalika watu wote. Tumewalika mtu aiseme ati mimi sijui nini. Hiyo mimi sina. Babu Owino unajua kwanza huko ni kaunti yake. Pale hatuna mambo ya siasa, pale tunakuja ordination. Babu Owino wa Mokde. Haya, sasa hapa kuna watu nawapenda sana. Sana au viongozi. Mheshimiwa Sifuna. Mimi ndio Sifuna. Mimi ndio Sifuna. Mimi ndio nasikianga naitango Sifuna. Alafu anaangalia kando. Ya Mungu huyo Sifuna huyo. Ile moto ameakiza hii Kenya. Hii Kenya imewaka moto. Sifuna, Senator, wewe ni mheshimiwa wangu hapa Nairobi. Na ningependa tu pia wewe nikualike ordination yangu itakuwa tarehe 9 mwezi wa 5, itakuwa siku ya Saturday. Na kualika juu nakupenda na pia napenda mheshimiwa Babu Owino, pia yeye nimemkaribisha. Muje mahali pale tumshukuru Mungu. Na mimi nitashukuru tu nikiwaona. Na msikose kukuja. Lakini Babu Owino na Sifuna pia nilikuwa nimetuma mheshimiwa mwingine rafiki yangu. Na hizo kadi najua zimefika. Kwa hivyo mheshimiwa Sifuna, Babu Owino, Babu. Kuna baba na babu. Babu ni mimi. Usikose Babu. Na nitashukuru. Kabisa. Tunamalizia sasa. Kuna mtu mwingine umesahau? Tumesema wa Matangi lazima wote nimewalika. Kila mtu. Wote nitumethite. Na mheshimiwa witu nyendete muno. Wajikwa muhea. Ucio kwa ndenda ngageithania nake uguo. Tugeithanie uguo. Tukurekereria hau. Ucio mutumia ndi mwendete. Korwo mundu ni eragwo acagure kuria angiciarirwo ri. Ucio ni ngiacaguririe njiare. Mutumia mwega muno. Ndi mwendete muno. Atiriri. Wa Muratha ni mwaragia? Aca. No tutikiaragia ndikikuhendia. Tutiaragia. Ucio ndikane guka. Wa Muratha no uke? No uke. Ni mutumia mwega muno. Ni mwega kiurata na turi urata. Ona rimwe ni twaragia. No anjiraga ndirathaga wega. Ajira ndi mahinyagiriria. We mheshimiwa. Maito wa county ya Kiambu. Wa Muratha. Guko ti bara kuri. Ti siasa igakuruku. Na tondu wi murata wakwa ri wi thirikari-ini ona riria ukaritaya ukarimeini uria murata wakwa ni ndagwita ordination tondu kuria kungi no nyonaga ni uthiaga ona no uthiaga ona kwa andu a one term na no uthiaga kwa andu a two term wothe ko na tondu wi murata ona we ri ungigoka ri ni ngakena na njigue ngoro wega. Ini maririkanie namba tukiri namba ya thimu ni 0723006332 0723006332 ikureheretwa Wilson. Ungienda mahoya na mbeo njetha nayo na WhatsApp agikorwo wi bururi wa nanja agikorwo wi Kenya urira ya kawaida na nie ni thikagiriria mundu o wothe. Na mungi oka muthenya ucio mweri 9 ngoro yakwa ni gakena na igwe wega. Ngai aromurathima na mwike wega na mutikariganirwo ni kuhe support. Hemere na 1.1 na tutigitie wiki ino. Twaingira wiki iri ingi. Oi mwathani Jehova Ngai. Ngai urotuteithia. Amen. Na ngakwira mwiroreri riri ni ihinda riega ria gukorwo tugisupport mutungatiri kwa uguo angikorwo kiria aragia ni gikurathimaga huthira namba yo hau korwo ukimunyitirira mu support pio nigetha ginya tugakimwikira hinya wa gukaga ha agatuhe uhoro wa Ngai tukurikiriria hau ihinda riri na ni ngucokeria ngatho niwe wathie na mbere na kurora video ino ginya hau yakinya na ngakahoya uringi angikorwo werorera video ino na nduri ra subscribe ngakoya subscribe no hinya notification bell nigetha tukiupload video ugakorwo
mbere na kwerorera nie ngitwo Timo Castro na tumana Kish wa Muthoni kuma kuria gwa Kish Media, tumana Shiro wa Kihoreri kuma kuria kwa Kihoreri Updates, na tumana Mudogo to wa Boy wa kuma kuria kwa wa Boy Media Hub, na tumana Mwereri TV na ginya goko kwa Reverend Maina wa OTC. Ginya hida riu rege, bye bye, tunawapenda sana.